Experts and elites mebangĩte mũno na hau nĩho harokĩra mũkenya. Kũrĩ kamĩtĩ yecokanĩrĩirie andũ athomu maikia maitho mona ũrĩa Afrika ĩkagwo rĩ na ũrĩa ĩtwarithagio nĩ mĩkora rĩ, magĩform ũmwe rĩ aretwo Professor Karanja Kimani. Mũndũ ũcio athurire rĩtwa Karanja Kimani na akauga athomithagia a senior university in Kenya. Of course, that is University of Nairobi. Acoka akauga nĩ oire Comrade X, ndiririkana rĩtwa rĩake, kuma Zambia. Agĩcoka akĩoya another professor kuma Libya. Agĩcoka akĩoya pastor, a higher bishop kuma Nigeria. Kamĩtĩ arĩa ĩtagwo Council of Eminent Personalities kana persons, andũ ogĩ na andũ mendete bũrũri, andũ arĩa mekuo na mekuo tondũ arĩa matũthondekire gatiba itũ rĩ, twametaga atĩa? Council of Eminent People ĩrĩa ĩtagwo yatongoragio nĩ the late Samba Kitonga. Yarĩ ona Okot. Okuru Okot. By the way, bũrũri ũyũ rĩ wa Kenya rĩ, andũ matikama tarĩu bũrũri wa Gĩkũyũ. Committee of Experts. Ĩĩ, bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũrĩ andũ ogĩ, bũrũri wa Njaruo nĩ ũrĩ andũ ogĩ, bũrũri wa Ikamba, Maathai, everywhere nĩ tũrĩ andũ ogĩ, no mũingĩ ndũrĩ wahota gũtaha ũgĩ wa andũ acio kũhota kũreka manengerwo matamu ma ũtongoria nĩguo macenjie society. He kamĩtĩ ĩho ĩ ĩreĩta AGDA, Association of AGDA. Nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩu. Andũ acio me bomu rĩ, magathondeka document, replica document ta ĩrĩkũ? Ĩyo. No magekĩra maũndũ marĩa mangĩguna Africa, makĩeheria marĩa mekũrehetwo nĩ tũcerũ na Replica mĩkora. Ya wĩ Omega. Rĩu rĩ, mathondeka document ĩrĩa ĩno nĩ futuristic and africentric, ĩno nĩ njega na Africans, no ĩno gũthiaga kũhĩtũkio nĩ mapresident rĩ, ndĩrarĩ yao, ĩrarĩ ya thũngũ na mĩkora, yũke ĩhĩtũkio nĩ mapresident, implementwo, Africa ĩthire. Andũ aya ogĩ rĩ, na makĩrĩ okuo nginya Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nakorwo nao na ndanathiĩ mĩcemanio ya andũ acio, makoiga tũtingĩka ũũ, bũrũri ndũngĩthiĩ ũũ. Magethondeka mageta document ĩrĩa ya thũngũ tũkũmĩtĩte atĩa? Wĩ Wĩ Omega. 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 Aya rĩ, nĩ mathondeka document ĩngĩ ĩretwo Path Alpha, Path gacĩra Alpha. Nĩ mathondeka document ĩretwo Path Alpha. Rĩu rĩ, document ĩno nĩ igĩrĩ, na andũ aya rĩ, tondũ nĩ makreditĩtwo gũkorwo me observers rĩ, nĩ mathiĩ na nĩ makungia document na nĩ marenda kũhũthĩra high level thuggery nyamũ ĩno ĩhĩtũke, ĩrĩa ya thũngũ ĩgwe, na nĩ ibuku rĩrekwo high school. Rĩu rĩ, mũndũ warũgamire gwĩtagwo Gũsecond. aca kwambĩrĩria, gwĩtagwo atĩa, gũ-propose. Propose. Mũndũ warũgamire kũ-propose rĩ, nĩ president wa rĩu. Me, I think it's Gambia, na arimũ no mani correct. I'm just a curious reader, koguo ndiũĩ. Na ningĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndanakiuga nĩ kũ ndakohwo nĩ kwarũgama president nĩ ũrĩa augire. Proposer. Ya jame rĩu. Ĩ ya njame nĩ ũrĩa oigire, mũrĩega, ndithomete document ĩno na nĩ ĩrĩkũ ĩno ya Wĩ Omega. Wĩ Omega ĩno rĩu ya thũngũ. Oiga ona ndaramenya kwĩna ĩngĩ rĩu, nowe ĩno ĩmwe moĩ rĩ, oiga ndithomete nyamũ ĩno na ndigũthoma. Ũcio nĩ president wanyu mwamũtũma akamũrũgamĩrĩre Assembly of Presidents. Oiga ndathomete na ndegũthoma. Na ndegũthoma na ndarĩ na mathaa ona ena toro. Nyamũ nĩ ĩhĩtũke. Secondary arũgama secondary depictĩtwo ta mũndũ wahotetwo ithurano inyanya, no nĩwe wehĩtithagio. Yes, kuma East Africa he's depicted that way. Tũtigwĩtira tũkĩgwetaga, niĩ ndeciria nĩwe araria ũhoro wake, ndakĩrĩ oho. Aca. Tũtikũmũgweta. Nĩ haha. Nĩ ũndũ Nĩ ararũgama rĩngĩ. Nĩ M7. Nĩ ũguo nĩ kũngĩrutĩra Kenya, kora kĩmĩruta Kenya. Rĩu rĩ, ũcio rĩ arũgama rĩ, gĩthũngũ first of all ti kĩega, no nenda kwaria. Tari ũrĩa eririe. Rĩu oiga atĩrĩrĩ, for example, for example, why waste time? Why waste time? Chairman has said, chairman has said, chairman has said. Rĩu rĩ, nĩ kwagĩa na thĩna tondũ no rĩu nĩ second kuga ũrĩa chairman oiga nĩ kwega. Matithomete na matithomaga, ona gũtirĩ president wĩ hau ũthomete. Marenda vote ĩikio na ihenya mathiĩ, tondũ nĩ maroiga nĩ metereirwo nĩ maĩ ma mĩtĩ ya ndibei kuma French and Europe, marenda gũthiĩ kũnyua makĩinagio nĩ nyakĩnyua gũkĩe. Matirĩ na time ya kwaria na gũthoma maũndũ maya, no document ĩno rĩ, ndauga yoka gũtũnina. Evening Ĩĩ, no Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩmwĩrire kwĩna andũ maretwo Agda. Maprofesa mathomete marenda Nĩmahĩtũkia. Mena document Hena ĩngĩ. Path Alpha rĩu. Ĩ, rĩu, ĩ, rĩu aya matwendete rĩ na ti athure no nĩ accredited observers nĩ moka na document ĩngĩ na ĩno nĩyo marenda ĩhĩtũkio tondũ ĩno nĩyo ĩgateithia Africa. Ũrĩa mekire rĩ, hĩndĩ ĩno imũndũ igĩrĩ ciarũgama, ma president ma moiga matithomete rĩ, nĩ kwagĩa na ng'unung'unu, nĩ kwagĩa na inegene, gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, tondũ tũtinakĩiguana tũgũthurana rĩ, reke hagĩe na gakamĩtĩ kanini karĩa gegũka na rules, ground rules ya ũrĩa tũgũthura, tũgũthurana na ũrĩa tũkũhĩtũkia nyamũ ĩrĩkũ. Gakamĩtĩ kau gathondekwo rĩ, nĩ watuo chairman nĩ ugire ndoĩ gũthoma na ndagũthoma, nĩ watuo chairman. Ya jam. Ĩni tondũ the geno mugeno, the colonialist is intensive and hellbent on ensuring the document passes. Koguo moya chairman yo ũrĩa ugire ndoĩ gũthoma na ndagũthoma, no rĩ tondũ nĩwe chairman rĩ, ndangĩ propose nĩ kwagĩa njamba ici nĩ ciahota gũkunya mũndũ ũmwe ciamwĩra ũgwĩka ũguo ĩ, ũgũ propose ũgũ propose document ĩno ĩhĩtũke tondũ rĩu maiguano nĩ megũthurana, ũgũ propose no document ĩrĩa tũgũ circulate rĩ ti ĩyo, tũgũ circulate ĩno. Nĩ kwagĩa na mũndũ ũmwe mũgĩ, one of the president, na ndĩreciria ma ũrĩa ĩdepictĩtwo rĩ, is a South African president, Southern Africa, maybe nĩ Botswana, of a small country, perhaps nĩ Botswana kana hihi Namibia kana kabũrũri we kanini. Document ĩrĩa ĩrarĩrĩrio rĩ, nĩ twagĩa na mũndũ watũteithia twauga atĩrĩrĩ, mũtigathiĩ kũhĩtũkia gĩko gĩkĩ, hĩtũkia igaka. Maprofesa matirakoma, aya magĩthiĩ kũnyua njohi na kũinio nĩ ahiki rĩ, mapresident rĩ, ũyũ ndarakoma. Document nĩ yaneanwo, nĩ yarĩrĩrio, ũyũ tathomaga rĩ, nĩ egũgĩthoma amenye tiyo mararĩrĩria. Acha. Aca. Nyamũ nĩ yaigĩrĩrwo. Tukihituka. Nyamũ ĩyo nĩ yaigĩrĩrwo rĩ, nĩ yahĩtũka, no nĩ ĩrĩkũ yahĩtũka? Ĩno Path Alpha. Nĩ Path Alpha. Ũguo nĩguo Africa ĩra triumph na ibuku rĩu rĩcetetwo in the future atĩ onakorwo Ona ona gwĩkũ. Onakorwo kwĩna mĩkora ĩthuragwo ĩkarũgamĩrĩra andũ at regional and global level, mũthĩ wa gũkĩa ũgakorwo ũrĩ ũmwe. No kaũndũ karĩa kehandĩrĩtwo nĩ rĩrĩ, nĩa magakĩithia mũthĩ ũyũ mwega kũringana na ibuku rĩrĩ? Nĩa magaũkĩithia? Nĩ academician. Andũ arĩa ogĩ. Twĩ hamwe, ti ndundu na tũgege. Aca. Andũ arĩa ogĩ, onakorwo matihetwo kanya nĩ mũingĩ rĩ, Ngai ũmwe no gũkagĩa njĩra mahonokie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, mahonokie bũrũri wa Kenya, mahonokie Africa na mahonokie mũingĩ wa thĩ, tondũ kũrĩa igũrũ rĩ, ũngĩthoma kabuku kau tũgũka warĩkia gũikia break ka mũico getagwo Parliament of Owls. Parliament of Owls tũkĩmĩhutia nĩ ũkuona ndundu ici ciathanaga, na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩatũmire nyoni icio ingĩ cithiĩ barari. Mũingĩ ũrarĩkia wĩ mũhotani. Koguo mũingĩ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ na andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ megiĩ kũmenya mabuku maya mothe mararĩria ũhoro wa actualization of article 1 ĩrĩa ĩragwo power belong where? To the people, and sovereignty is people's.